Ani atumia rũrĩrĩ rwa ũkabi makĩonania gĩkeno kĩao kumana na kĩrathimo kĩa mbura kĩrĩa gũkinya rĩu kĩandandũrĩte mondo ciao kumana na thũgũrĩ ya iria. Kũringana na ũndũire wa ũkabi, mũtumia ehokaga ũrĩmi wa ng'ombe kwĩyaka kĩmbeca, no mĩaka 3 mĩhĩtũku maratigĩtwo mekonotete thutha wa mahiũ mao kwaga umithio kumana na riũa inene rĩrĩa rĩragũmĩire gĩcigo kĩu. Tumefurahia venye Mungu mvua imenyesha, sababu kama ni maziwa tunatarajia ng'ombe zizae tupate maziwa ya kuuza. Na sasa hata hatuendi mbali kuchota maji. Unajua sisi wa Masai tunaendaga mbali sana kuchota maji na mapunda. Sasa maji ziko tu hapo Masilanga hapo karibu. Atumia makiruhagia na gĩkeno, athuri no kwĩnyita rũthĩa thutha wa thogora wa mahiũ mao gũthinĩkana. Ĩndĩ kũrĩ atumia rĩu mena kanya ga gũcoka ciama-inĩ ciao iria marakoretwo matiganĩirie kumana na wagi wa mbeca. Tumepata maziwa ya kuuza, kiangazi ilikuwa imetusumbua kwa muda mrefu. Na chama tulikuwa nayo tumewacha wakati ya kiangazi, lakini tunajua leo tunakuja tu kufanya hiyo kazi kwa sababu Mungu ametukumbuka. Thirikari ya Kajiado ĩkĩranĩra kũhũra atumia njeki na njĩra ya kũmahe coolers nĩguo mahote kũiga iria rĩingĩ. We've put a lot of focus on agriculture as a ministry because we have all these as a key in the interest of the governor really want to see milk production going up in Kajiado County. Oho nĩmeranĩire kũhũra njeki ya arĩithia mahiũ nĩguo mahote kuongerera magetha ma iria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.